Bũrũri ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ Russia no ũthiĩte na mbere kwagagia bũrũri marigainie naguo wa Ukraine. Wagagu ũyũ ũtũmĩte makiri ma aikari a bũrũri wa Ukraine makĩria atumia na ciana kũrĩra bũrũri wa Poland ũrĩa marigainie magĩcaria thayũ. Akenya anana nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa ũmũthĩ morĩire bũrũri-inĩ ũcio wa Poland arĩa amwe nĩ arutwo na ũmwe wao nĩ atarĩirie ũrĩa maũndũ mahana makĩaranĩria na mũciari wake wĩ mwena wa Mombasa. Tuko hapa, hatuwezi kuwa admitted kwa hii hoteli yao, wanasema is set for Ukrainians. So wanasema tuende Warsaw, ni town ya Poland. So tuende huko, then kuna accommodations za foreigners. Russia yambĩrĩirie gũtharĩkĩra Ukraine kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ na mbere matharĩkĩire nĩ aheanĩte mũkana no mabũrũri mamwe ma gĩtarũ kĩa rũraya magĩthaitha Russia ĩtige gũtacũkia ikinya rĩu rĩrĩa Russia yateanĩirie. Kuna some places as, watu wenye wamebaki hawezi toka ka Sumi. Eh, as in, ni kubaya kubaya yani. Lakini kuna wengine wasafiri safiri. Mũtumia ũmwe ũrĩa ũrĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa mbathi agĩcaria gwa kũũrĩra nĩ atarĩirie ũrĩa oranĩtwo na ciana ciake igĩrĩ o hamwe na aciari ake. She is 8 years old, and I have a son, Alexander. He is 7 years old. I never, never think that in Ukraine can be war. Ruo rũrĩa rũrĩ na mũtumia ũyũ rũroneka nginyagia ũthiũ-inĩ wake akiuga aikari aingĩ a bũrũri wa Ukraine korwo mona ũhoti gũteithĩrĩria kũgitĩra bũrũri wao nĩguo mangĩka. We will fight. If you can give us weapon, maybe food, maybe hospitals, something like that. Russia ĩrahũra Ukraine nĩ ũndũ wa kwĩingĩrania na ngwatanĩro ya mabũrũri ma ithũĩro rĩa thĩ nĩyo NATO ĩrĩa ĩtongoragio nĩ bũrũri wa Amerika. My country is beautiful, and I'm proud of that I am Ukraine. I am Ukrainian woman. I'm Ukrainian mother. I don't want to leave Ukraine. Baba Mũtheru Pope Francis nĩacakaĩte tharĩkĩra ici na mĩthenya ĩrĩ mĩhĩtũku nĩarohete thabarĩ nginyagia wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Russia mũciĩ-inĩ mũnene wa Rome bũrũri-inĩ wa Italy nĩguo kũiguithia Russia ĩtige gũtharĩkĩra Ukraine. Colti da qualcosa di tragico. Andũ matanyihĩire 60 nĩ makuĩte kumana na tharĩkĩra ici na wangĩ magatigwo na nguraro cia nduthũki. Bũrũri wa Ukraine warĩ rungu rwa Russia na mwaka-inĩ wa 1991 nĩguo mabũrũri macio mahũkanire. Tharĩkĩra ici cingĩthiĩ na mbere ciaya gũcũngĩrĩria thogora wa maguta na ngasi kwambatĩra amu ciumaga bũrũri-inĩ wa Russia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.